ma kaĩ bũrũri ũkinyĩte kũrima rĩu kaĩ mũthikabu mũnene kana Dr. Bishop JJ Gitahi wa Priesthood Fellowship nĩekorete haceke thutha wa kũnyita ũgeni ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ira service-inĩ yao ya Sunday. Rĩu Bishop ahithũrĩtie atĩ arahũrĩrwo thimũ na arerwo athiĩ na arorio ciũria nyingĩ mũno nĩkĩ gĩtũmĩte anyite ũgeni Gachagua. Arorio ciũria njũru piũ piũ hakuhĩ oho. Ũhoro ũyũ umĩte thutha wa Gatonye wa Mbũgua na Mũthee Kiengei tabarĩra-inĩ yao ya kĩroko makiuga ũrĩa JJ Gitahi aramahũrĩire thimũ akĩmera ũrĩa aronirio hwaĩ thutha wa kũnyita ũgeni Gachagua. Rĩu kaĩ Kenya nĩmamakĩte mararigwo kana nĩ kũrĩthomekaga kanitha tereke tũigue ĩyo nĩ thirikari ĩrĩkũ mwacagũrire inyuĩ? Ĩyo wagweta na ũrĩa gwagĩthire rĩ. Yes. Noguo twaigua Deputy President wa Kabere nĩaragirĩtio gũthiĩ kanitha mũthenya wa ira na ngaigua gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratũmĩte nginya na nĩ mũhunjia wa kũrĩa Priesthood Fellowship ũratwĩra Bishop JJ. Yes. Yarakoretwo nginya mũciĩ nakerwo atĩrĩrie nĩ ngari unmarked nakerwo Deputy President wa Kabere ndakahĩtia kinyithie magũrũ kanitha-inĩ na you can imagine nĩ kanitha ya Ngai ũrathiĩ gũthoma na andũ arĩa angĩ na ti rĩa mbere wambia gũthiĩ kanitha ĩgũgĩtuĩke ndũthiaga by the way ona korwo nĩ rĩa mbere wambia gũthiĩ tondũ no ũkĩhonoke ũtũire wĩ mũkristiano ũtũire kanitha-inĩ ona mũtumia wake nĩ pastor. Aya nĩ andũ a kanitha mĩaka mĩingĩ mĩaka yothe matũire kanitha-inĩ no rita rĩrĩ nĩ marerwo matigathiĩ kanitha na JJ agakorwo atĩrĩ ngari unmarked na akerwo gũtirĩ kanitha egũthiio tũretĩkĩria ng'ania oke kanitha-inĩ nĩkĩ. JJ nake Ngai aramũteithia aroiga ndĩretĩkĩria oke kanitha-inĩ tondũ nĩ mũcirika o ta arĩa angĩ na kanitha ndũkoragwo ũhingĩrĩirio mũndũ. Kanitha no kuo nginya mũndũ arĩtwo athiaga akerwo karibu bata nĩ ũgĩkire harĩa nĩgetha mahunjio magĩthiĩ na mbere. Gũkũ nĩ kũrĩa mũrango ũkoragwo ĩ mĩhinga otiga nĩ harĩ nini kanitha wagĩrĩirwo ũkoragwo atĩ hĩndĩ ciothe 24 hours gũkũ nĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũingĩre ihoero ũhoere hau. Kanitha iria nene biũ gũkoragwo na kaũndũ ta gaka gũtirĩ mũndũ ũrona ũmwe ũngĩhingĩrĩrio kanitha-inĩ no rĩrĩa wa Gachagua ndabatiĩ gũkorwo agĩthiĩ kanitha. Bishop akiuga ũguo nĩ aracokire arona andũ aya matinaiganĩra na njeno atĩ nginya nĩ gũcenjia aracenjirie ngari yake arathi nĩgetha akuo nĩ ngari ĩngĩ ahithio gũkũ ũguo arathire kanitha-inĩ ta kwĩhitha. Rĩu arakĩmenya angĩgĩkorwo nĩ ngũgĩkorwo rĩ reke ngĩrutwo mathabahu-inĩ ngĩrutwo kanitha-inĩ. Niĩ ndiũĩ tũkĩrorete ha tondũ ahunjia nĩ ndĩraiguire makiuga atĩ nginya thikũ ici nĩ marerwo ũtanahunjia ũkoiga ũkahunjia kĩ. Kũrĩa ahunjia maratwĩrire ũguo na kũrĩa ahunjia maratwĩte press conference makoiga ũguo atĩ nĩ ũrerwo ũhunjie mahunjio nĩgetha kuoneke kana mahunjio marĩa ũgũkorwo ũkĩhunjia kana nĩ megũgĩtĩkĩrĩka. Mũhunjia rĩmwe nĩ athiaga ndatuĩka mũhunjia hihi na andũ ngĩnjĩra mũhunjia rĩmwe nĩ ngwĩciria nĩ athiaga harĩa akaigua Ngai nĩ amũhe ndũmĩrĩri Ngai akũhe ndũmĩrĩri na akorwo ndũmĩrĩri ũyũ ndũraigĩte nĩyo kũhunjia ũrerwo ndũkahunjia tondũ ndũraheanĩte roho ndagagwathe ndũgathwo nĩ roho atĩ na ndũmĩrĩri ya ndũkahunjia ũhunjie wĩ watho-inĩ ũhunjie kĩrĩa ũroigĩte nĩ ũkũhunjia koguo ũkoiga kĩrĩa ũkahunjia atĩ nĩgetha gĩcoke gĩtuĩke approved. Ahunjia maratwĩrire gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere ona amwe maroiga nĩ ũndũ wa hihi gũgĩkorwo nĩ mekwenderio kaguoya nĩ marona atĩ anga acirika maroneka ti acirika nĩ ta andũ mathiĩte gũthikĩrĩria mahunjio marĩa marahunjia. Gũkũ no kũrĩa kũrerwo nyĩmbo itikainwo nyĩmbo ikĩinwo nĩ irataũrwo anga nyĩmbo andũ matũire mainĩte mĩaka yothe. Karwa Kamaru nĩ rwĩmbo rwa 1985 imwe ta rĩu ndathaka rwa Kwame nĩ rwĩmbo rwainagwo mbere nginya ya wĩyathi wa bũrũri ũyũ rwĩmbo rwa mahoya rwĩnagwo atĩ ndahoya tũkonana tũrĩ ithuothe Ngai tũhotanĩre we nĩwe Ngai witũ rwĩmbo rwa Ngai no nyĩmbo ta icio itirendwo cinwo
rwimbo rwitagwo ungiurio kana wi mugikuyu ni rwimbo rwa 1971 riu kwanja riu ati ndoya moko mothe na iguru ni njuge ndi mugikuyu riu ndukaine kwanja laici ungiruina mutiu mukuona kwanja riu mutiu mukuona na ni gatonye ndina kieha na nigukira kieha kwa haria kiri gatonye na unjitikirie ngwire kieha kwa haria kiri nukujitikiria ndina kieha kwa kinene muno ati thaici mugikuyu angeina rwimbo rwake kana acemanie handu kuratuika ona iwanja kiu giacemanio ona ndina kieha kimorori gitikahingo no muthenya wa Friday ni kwari na kigomano kuria Bomas gitagwo Kalenjin Night na mubuga witagwo Oscar Sudi tondu iho ona ngithie page ni yake ya Facebook agitwikirira live magikungwira unduire wa Gikalenjin na makeina wega muno nyimbo ciao meohete miniga ya Gikwao na makinyita mithigi ya Gikwao makungwire wega muno ginya gugikia kuria Bomas muthenya wa Saturday president wa bururi wa Kenya arariku na turona bisha arugite wega muno agikungwira unduire wa andu agicigo kiu ya Turkana miene ehubite mathaga mao na miniga yao na ona kuria nyama maraikarire mararira nyama mahutine mena governor wa Naroko mena governor wa kuu na mena governor wa Kajiado makiria nyama na unduire wa kuu na maraina na president araruga muno gukungwira unduire wa mwena ucio nie nguga undu umwe nie ni ngweterera kuona kana president ni ari share mukuru wa Nyagathanga ehube mathaga maitu na akenere uria tukenagira unduire wa mugikuyu no riu kuma umuthi mugikuyu ni atiga kwirwo aina nyimbo ciake nieka riu maringa gikuyu riu murikaraga ati mani maundu mahana ati kemwacagurire mundu urikuma kinya kuina ni njitagwo Nyandarua Ngai ndamuhoya mu subscribe nigetha ndimurehagire mucene na cai mwega haha uguo.